Ever since rĩrĩa twakoretwo tũkĩona aini a Mount Kenya magĩthiĩ kũrĩa Karen, official residence of the deputy president Kithure Kindiki, nĩ kũmĩrĩre mbara nyingĩ mũno all towards aini arĩa makorirwo magĩthiĩ kũu, and there are some artists arĩa makorirwo magĩsuffer blow ĩyo the most. When you mention people like Garia Junior, people like Ben Githae, people like Wanja Asali, people like Samido. Why? Because one makorirwo makĩaria harĩa na mĩario yao ĩgĩkorwo nĩyo ĩrahũthĩrwo against them. And now Samido, being among those people who are hardest hit, nĩ akorirwo akĩyumĩria na the next time akorirwo na mũgithi agĩkorwo akĩforcwo nĩ andũ gũkorwo akiuga one term. Of course that one term nĩyo phrase ĩrĩa ĩrakorwo ĩkĩhũthĩrwo gũkorwo ĩkĩonania atĩ this regime is going for only one term. Na gũkorwo ũkiuga ũguo nĩ gũkorwo ũgĩsupport Ruto ndegũkorwo akĩingĩra term ĩngĩ, which right now the government kana KK people are totally against. But Samido was forced to say that tondũ akĩina mũgithi andũ matiinaga mũgithi, mainaga one term. And so nĩgetha akorwo akĩthikĩrĩrio, he had to say that. That didn't sit well with people in government. Allegedly nĩ gwakorirwo na transfer ya Samido kuma Nairobi headquarter kũrĩa agĩkoragwo nginya Gilgil anti-stock theft unit ĩrĩa ĩragĩkorwo ĩkĩrũa na bandits kũrĩa Baringo and all that. That is the department ĩrĩa arakorirwo agĩkĩrwo, something that andũ marakorirwo makĩoerera no ritũ mũnene mũno. Ũhoro ũrĩa wakorirwo ũgĩtũthũra ndereti mũnene mũno, people asking that why just after akorwo agĩtangatha one term again nĩguo arakorwo akĩhũrwo transfer. This and such questions nĩ cirakorirwo cigĩthumbũra andũ gũkũ nenda-inĩ na njĩra ĩmwe nene mũno. And now Samido nĩ arakorirwo na tour ya UK together with Joyce Wamama me kũrĩa UK makĩina mũgithi, and they are scheduled to be performing in several places kũu na kũu maũndũ nĩ makoretwo makĩhappen maingĩ. And of course kũu ndarainĩra andũ matarĩ a Kenya kana andũ matarĩ a Gĩkũyũ. He's singing to Gikuyu people in UK na akĩina kũu, still people there forced him to say one term. At this point, this is getting serious. Tondũ nĩtũrona hau nginya nĩ aragĩtuĩka wa gũkorwo akiuga harambee ta ũrĩa tuonaga Gachagua akiuga. And of course, how ndangĩkorwo agĩtigĩra anything because that is in a foreign land. What does this make you learn as a person who is online or doing something online? Anytime you do something that is against your fans, you'll have to bear the consequences. No nginya right now, anywhere Samido goes to sing, no ginya korwo agĩconfirm rado one term. Otherwise, kutakuwa vurugu pale hivyo. The same way we have seen even in UK. And right now, nĩ kũramenyekana even the next place is going to be to sing mũgithi in UK. Wembe utakuwa ule ule.
And it is surprising to see that everybody andå acio othe meko UK onao maraina o uguo onao makinyeire hau. There should be people, diaspora votes should be taken seriously this time, because twina andå aingä må no mekuria diaspora marenda ku vote, because seeing that big number magishautwo one term onao na mena the same energy iria guku Kenya andå menayo ya gukorwo makiuga one term, that is a very big number to be assumed. Acio nĩ andå aingĩ mũno. Bara ĩno ya Samido na thirikari na mafans yajirie ha, and could it have been prevented? Of course Samido nĩ akoretwo akimenya ground ũrĩa of course nĩ mũthigari na maũndũ macio mothe. Aside from that nĩ Mũkenya na nĩ mũndũ wĩ ground, nĩ akoretwo akimenya ũrĩa kũrathi na mbere, just like the other artists arĩa mararĩ kũu, and knowing the kind of influence that he has and what the ground is saying and what impact him going would have, nĩ angĩramenyire ndagathiĩ. But the fact that he went means that lazima kuna kitu ilikuwa pale hivyo, lazima, because no nginya nĩ arakoretwo agĩconsider maũndũ macio mothe. So nĩ harĩa hau kũgũrĩkanaga bara ya ndovu wawili wakipigana, nyasi ndo humia. Samido ni ndovu, Kindiki ni ndovu na serikali ni ndovu, nyasi ni mafans. In this game of wasanii and politicians, there is only one currency, and that is the number of crowd that you can pull. Na nikiona na andũ ta Samido makĩrwo makinya nĩ ũndũ wa kuga maũndũ ta macio ta one time ũguo, yet kuna watu wengi sana wanasema one time and all those things, no matirerwo makinya, because the number of people that you can pull is the currency being used here. And in terms of that, Samido is wealthy. So either arahũthĩrire wealth ĩyo yake ya mafans kuona mbeca, or I don't know, because I don't know why the sudden shift or the kuyumba hivyo kukosa kuwa na msimamo. Ndiyo maoni maku megiĩ ũhoro ũyũ. You can comment down there and tell us what you think about that.